Happy 2026. Wow, nituona mwaka ungi mweru. Turi akenu. Nyina nyumba yakwa turi akenu nigukorwo nituona mwaka ungi mweru. Ngahupo nawe hari uri wi mukenu nigukorwo Ngai ni atuma wone mwaka wa 2026. 2025 ndirari huthu guo reciria. Nirari ndito nirari huthu. Kurana na maundu moru kurana na maundu mega. Yani kila kitu maundu mothe ni maratwaranaga. Yes, nitwarathimwo, nitwarira, nitwakena, you know, but ndi mukenu muno makiria nigukorwo Ngai ni etikira ni thacia Ngai ciatuma nyone mwaka wa 2026 na ngagucokeria ngatho muno makiria kuma ngoro-ini yakwa ni Magdalene ni andu aria twambanirie nao kuma day 1 na manyandikagira ngina message Ngai akurathime oi Ngai akurathime biu unyitagirira ungimenya uria unyitagira ungimenya message ya kurenjekagira hinya ndirakura rimwe ni turemagwo ni gukira sometimes ni maundu ni maingi ni wiguaga ngina ni ukuire ngoro ni wiguaga ni Magdalene ndiraigua like naweza quit kila kitu like jikare tu but ni njugaga ndiria itari YouTube kwa ihinda ri juu naweza ka even a week ni ngoraga channel yakwa no iroka subscribers ni ndiratumiro message ni ndierega YouTube ndegede na wiki tagiro na ringi ta mweri kama size nimeka miezi 3 ni ngoraga mundu ni andumira message ni ngoraga mundu ni subscribe like undu ucio unjaragithia utumaga ngina njire Ngai aki Mungu asanti aki Ngai thengio ndireciragia guquit but he mundu wona undu ndireka ciria noka rudari na sasa na huyu amekuja hapa asikiange neno la Mungu na mimi nataka kuacha you know ngera Ngai hinya Mungu Ngai njerera tuma hinya tu hinya Ngai ni akoretwe mwihokeku muno makiria ihinda taru riakwa ria nginyira ria gukorwo ndithiri Ngai ni andeithagia ngacoka on air na ngacokeria Ngai ngatho muno makiria na we thengio ni guthikiriria thengio ni gusubscribe thengio ni kunyandikira message thengio na ni kuhurira thimu thengio Ngai arotuka wa kumurathima mwaka wa 2025 ni twatwarana na inyuĩ wega na 2026 ndina mwihoko tuguthie na mbere na gutwarana wega tugithomaga kiugo kia Ngai na tugifundithagia maundu maingi muno makiria no muthenya wa muthiri ndikirigana ni andu a maju muriega thengio ni mutunyitagira muno ithwe twegoko mucie ni mutunyitagirira muno Ngai amurathime ni uguo mutjereirie ciothe mutunyitagira nacio Ngai amurathimage muno makiria na mutikana coke Kenya mutari kou muri Ngai amurathimire kuona mugiuka guku mugoka tuondo tuihoire piu ni gukorwo ni mutunyitagirira na njira nene muno makiria tikuga na aria me Kenya matunyitagirira piu yes piu na Ngai arotuka wa kumurathima inyuothe riu ri nguthoma ibuku ria Ndari 7 ndinarikia ni maruta hindi ya kwamurwo kwa hema iria nyamure ndirathomaga ibuku riu ndirona atiriri riria Ngai erire Musa ake hema iyo ri hema ni yakirikire but indo ciaumaga kuri andu nio marutaga indo ciao cigathie nyumba-ini ya Ngai so ungikorwo wi hau na ni urutaga indo ciaku cigathie gwaka kigongona kia Ngai nikio ndirenda guguthomera wigua andu aria manaruta ndukanakire uguo ugi ati ndiraruta ndeithie pastor na mutumia wake no ndiraruta ciurire wewe fanya part yako nitoguo twiragwo tutiga tithe mara mutikarute offering but ukisoma Biblia vizuri kuongereshe uone ni vizuri kutoa fungu la 10 wewe itoe wacha kusikiza mwingine wacha kufuata mwingine wewe fanya wewe nditiwe kiugo kiu wathoma gia kwariria wona ungikorwo ri hagwa ciringi 100 wona 10,000 ni urutagwo gatwara kanitha-ini we niwe wona uguo we niwe Ngai ariria we niwe kirathimo gigakura so tigana na andu acio angi we tutigage gutura tufuataga andu kana tuthikagiriria uria andu marauga fungu ya 10 ti njega kana nite kiria marauga tugekagwo Ngai ni aragiria o mundu we thikiriria mugambo wa Ngai tuguthoma Ndari 7 indo iria ciarutirwo thiini wa hema ya Ngai nigetha wira wa Ngai uthie na mbere na twakinyitie 41 na rekei tuhoe nigetha tutuikia guthoma Ndari 7
Ngai mũmbi wa thĩ na igũrũ wĩ mũthingu na wĩ mũtheru na gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe. Amũkĩra ngumo na ũgoci kuma ngoro-inĩ citũ. Mwathani Ngai wakwa, mani ũkoretwo wĩ mwĩhokeku mũno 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 makĩria mũtũrĩre-inĩ wakwa na mũtũrĩre-inĩ witũ Baba. Nĩ tũkuonete Baba, kuona atĩ nĩ watũma tuone mwaka ũngĩ Ngai. Baba ti hinya na ti gwĩka wega na ti ũrĩa tũrĩega Ngai, tũrĩ andũ ehia piũ. No Baba nĩ ũratũmire tuone mwaka ũngĩ. Amũkĩra ngumo na ũgoci. Ũikarĩre gĩtĩ kĩa ũnene Mwathani. Baba ngahoya mwaka ũyũ wa 2026 nĩ ũgũtwarana hamwe na ithuĩ na nĩ ũgũtuĩka wa gũtũrathima Mwathani. Kiugo gĩkĩ gĩaku Baba reke gĩkinyĩre ngoro iria ciothe Baba ũngĩenda cikũmenye, ngoro iria ciothe Mwathani nyinamu reke cinamũke Mwathani. Arĩa arwaru Baba tuĩka wa kũmahonia, arĩa mara travel tuĩka wa kũmagitĩra Mwathani. Bũrũri witũ wa Kenya ũhe thayũ ũrĩa umanĩte na kũrĩ we Baba. Kwĩna andũ ũndeheire thĩinĩ wa channel ĩno makinyĩte andũ 1,000 na kĩndũ 1,100 Baba. Andũ acio Mwathani rĩ ũndeheire nĩ ũndũ wa tu maiguage kiugo gĩaku. I know nĩ channel nyingĩ mangĩrathire, I know nĩ kũndũ kũngĩ mangĩrathire maigue kiugo gĩaku, no nĩ ũmarehete Baba thĩinĩ wa channel ĩno yakwa matuĩke a gũkũmenya Ngai. Ngagũcokeria ngatho. Ndioyaga ũndũ ũcio wĩ wa kawaida Mwathani, ndioyaga ũndũ ũcio wĩ wa kawaida, tondũ Ngai nĩ ũhete favor ya gwĩtĩkĩrĩka kũrĩ andũ aya magatuĩka gũgũthikĩrĩria Ngai. Baba ũrocemania na mabataro mao, ũrotuĩka wa kũmagitĩra na kũmamenyerera, kũmatongoria Ngai na kũmarũĩrĩra Mwathani. Kũrĩa maroka gũthiĩ kũruta wĩra marogĩa na umithio. Ndakũma mĩrimũ thĩinĩ wa mĩciĩ yao Baba, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mĩtũrĩre yao Ngai. Kũrĩa guothe marĩ Mwathani, koragwo ũgĩtwarana nao Baba, magĩthiĩ na magĩcoka Ngai, reke macemanie na hinya waku Mwathani. We nowe wiki tu mũtũrĩre-inĩ witũ Baba, na nĩkĩo matuĩte itui Baba rĩa gũka thĩinĩ wa channel ĩno gũgwetha Mwathani. Ũroaria na ithuĩ Ngai, ũrotũtua kĩrĩa wendaga Baba, Ngai wakwa, ũrotũnyitithania na andũ arĩa maragũbatara Ngai. Nĩ njũĩ kwĩna ngoro cirakwĩrirĩria Mwathani, nĩ njũĩ kwĩna andũ marenda gũgwetha Mwathani no nĩ mararigwo mekwambĩrĩria kũ Baba. Ngai ndahoya ũnyitithanie na andũ acio Mwathani, nĩgetha matuĩke a gũthoma kiugo gĩaku gĩtheru, gĩtuĩke gĩa kũmarĩria Mwathani, gĩtuĩke gĩa kũmateithia na gĩtuĩke Baba tu nĩkĩo kĩrĩkoragwo kĩmatongoria maũndũ-inĩ mao mothe. Niĩ Magdalene Nyambura Ngai ngacokia ngatho nĩ gũkorwo nĩ ũhete favor ya gwĩtĩkĩrĩka maitho-inĩ mao Mwathani. Ti kwagĩrĩra Ngai ti ũrĩa ndĩ mwega Baba, nĩ gũkorwo ndĩ mwĩhia, nĩ njehagia maitho-inĩ maku maita maingĩ mũno makĩria. No igũrũ rĩa maũndũ mothe Ngai nĩ ũheaga favor ya gwĩtĩkĩrĩka Mwathani. Amũkĩra ngumo na ũgoci kuma ngoro-inĩ yakwa Baba. Ngahoya mwaka ũyũ wa 2026 ngaingĩra na andũ 1,100 Baba. Ndahoya andũ acio marĩithie, ndahoya Mwathani andũ acio matongorie, na ndahoya Baba ũndehere tu andũ arĩa Mwathani maragũbatara. Rĩu nĩrĩo ihoya rĩakwa Ngai, tũthiĩ tũgĩteithanagia nĩgetha andũ othe mathiĩ makĩmenyaga kiugo gĩaku. Twĩka kĩambĩrĩria gitũ, ngwata kĩrĩkĩro gitũ. Ndathiũrũrũkĩria channel ĩno na thakame ya Jesu Kristo na rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Arĩa matũmaga channel ta ici itigathiĩ mbere, andũ arĩa marenda gwĩka channel ta ĩno ũndũ mũũru nĩgetha kiugo gĩkĩ gĩtigakinyĩre andũ arĩa gĩbatiĩ gũkinyĩra Baba, ndamagithia hinya thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku itheru Ngai na rĩa mũrũguo Jesu Kristo ndahoya na ndacokia ngatho. Amen, amen, amen. Tũgũthoma ndari 7 kwambĩrĩria 42. Ĩkuga atĩrĩrĩ, mũthenya wa gatandatũ Eliasafu mũndũ wa Deueli mũtongoria wa andũ a Gadi nake akĩrehe maruta make. Indo iria arutire ciarĩ thani ĩmwe ya betha ya ũritũ wa sekeri 130 na bakũri ĩmwe ya betha ya kũminjaminjĩria ya ũritũ wa sekeri 70, cierĩ kũringana na gĩthimo gĩa sekeri ya harĩa hamũre, na o ĩmwe ĩiyũrĩtio mũtu ũrĩa mũhinyu mũno ũtukanĩtio na maguta ũrĩa iruta rĩa mũtu, na thani ĩmwe nene ya thahabu ya ũritũ wa sekeri 10 ĩiyũrĩtio uvumba, na gategwa kamwe, na ndũrũme ĩmwe na gatũrũme ka mwaka ũmwe nĩ ũndũ wa iruta rĩa njino, na thenge ĩmwe ya igongona rĩa kũhoroherio mehia. Joy.
na thenge ĩmwe ya igongona rĩa kũhoroherio mehia, na ndegwa 2 na ndũrũme 5 na thenge 5 na tũtũrũme 5 twa mwaka ũmwe irutĩtwo irĩ igongona rĩa ũiguano. Ici nĩcio indo iria ciarutirwo nĩ Eliasafu mũrũ wa Deueli. Mũthenya wa 7, Elishama mũrũ wa Amihudu, mũtongoria wa andũ a Ephraim, nake akĩrehe maruta make. Indo iria arutire ciarĩ thani ya betha ya ũritũ wa cekeri 130 na mbakũri 1 ya betha ya kũminjaminjĩria ya ũritũ wa cekeri 70, ciarĩ kũringana na gĩthimo gĩa cekeri ya harĩa hamũre, na o ĩmwe ĩiyũrĩtio mũtu ũrĩa mũhinyu mũno ũtukanĩtio na maguta ũrĩ iruta rĩa mũtu, na thani 1 nene ya thahabu ya ũritũ wa cekeri 10 ĩiyũrĩtio uvumba na gategwa kamwe na ndũrũme 1 na gatũrũme kamwe ka mwaka ũmwe nĩ ũndũ wa iruta rĩa njino, na thenge 1 ya igongona rĩa kũhoroherio mehia, na ndegwa 2 na ndũrũme 5 na thenge 5 na tũtũrũme 5 twa mwaka ũmwe irutĩtwo irĩ igongona rĩa ũiguano. Ici nĩcio indo iria ciarutirwo nĩ Elishama mũrũ wa Amihudu. Mũthenya wa 8, Gamalieli mũrũ wa Pedazuru, mũtongoria wa andũ a Manase, nake akĩrehe maruta make. Indo iria arutire ciarĩ thani 1 ya betha ya ũritũ wa cekeri 130 na mbakũri 1 ya betha ya kũminjaminjĩria ya ũritũ wa cekeri 70, ciarĩ kũringana na gĩthimo gĩa cekeri ya harĩa hamũre, na o ĩmwe ĩiyũrĩtio mũtu ũrĩa mũhinyu mũno ũtukanĩtio na maguta ũrĩ iruta rĩa mũtu, na thani 1 nene ya thahabu ya ũritũ wa cekeri 10 ĩiyũrĩtio uvumba na gategwa kamwe na ndũrũme 1 na gatũrũme ka mwaka ũmwe nĩ ũndũ wa iruta rĩa njino, na thenge 1 ya igongona rĩa kũhoroherio mehia, na ndegwa 2 na ndũrũme 5 na thenge 5 na tũtũrũme 5 twa mwaka ũmwe irutĩtwo irĩ igongona rĩa ũiguano. Ici nĩcio indo iria ciarutirwo nĩ Gamalieli mũrũ wa Pedazuru. Mũthenya wa 9, Abidani mũrũ wa Gideoni, mũtongoria wa andũ a Benjamin, nake akĩrehe maruta make. Indo iria arutire ciarĩ thani 1 ya betha ya ũritũ wa cekeri 130 na mbakũri 1 ya betha ya kũminjaminjĩria ya ũritũ wa cekeri 70, ciarĩ kũringana na gĩthimo gĩa cekeri ya harĩa hamũre, na o ĩmwe ĩiyũrĩtio mũtu ũrĩa mũhinyu mũno ũtukanĩtio na maguta ũrĩ iruta rĩa mũtu, na thani 1 nene ya thahabu ya ũritũ wa cekeri 10 ĩiyũrĩtio uvumba na gategwa kamwe na ndũrũme 1 na gatũrũme kamwe ka mwaka ũmwe nĩ ũndũ wa iruta rĩa njino, na thenge 1 ya igongona rĩa kũhoroherio mehia, na ndegwa 2 na thenge 1 ya igongona rĩa kũhoroherio mehia, na ndegwa 2 na ndũrũme 5 na thenge 5 na tũtũrũme 5 twa mwaka ũmwe irutĩtwo irĩ igongona rĩa ũiguano. Ici nĩcio indo iria ciarutirwo nĩ Abidani mũrũ wa Gideoni. Mũthenya wa 10, Ehiezeri mũrũ wa Amishadai, mũtongoria wa andũ a Dani, nake akĩrehe maruta make. Indo iria arutire ciarĩ thani 1 ya betha ya ũritũ wa cekeri 130 na mbakũri 1 ya betha ya kũminjaminjia ya ũritũ wa cekeri 70, ciarĩ kũringana na gĩthimo gĩa cekeri ya harĩa hamũre, na o ĩmwe ĩiyũrĩtio mũtu ũrĩa mũhinyu mũno ũtukanĩtio na maguta ũrĩ iruta rĩa mũtu, na thani 1 nene ya thahabu ya ũritũ wa cekeri 10 ĩiyũrĩtio uvumba na gategwa kamwe na ndũrũme 1 na gatũrũme kamwe ka mwaka ũmwe nĩ ũndũ wa iruta rĩa njino, na thenge 1 ya igongona rĩa kũhoroherio mehia, na ndegwa 2 na ndũrũme 5 na thenge 5 na tũtũrũme 5 twa mwaka ũmwe irutĩtwo irĩ igongona rĩa ũiguano. Ici nĩcio indo iria ciarutirwo nĩ Ahiezeru mũrũ wa Amishadai. Mũthenya wa 11, Pigieli mũrũ wa Okirani, mũtongoria wa andũ a Asheri,
nake akĩrehe maruta make. Indo iria arutire ciarĩ thani ĩmwe ya betha ya ũritũ wa cekeri 130 na bakũri ĩmwe ya betha ya kũminjaminjia ya ũritũ wa cekeri 70. Cierĩ kũringana na gĩthimo gĩa cekeri ya harĩa haamũre, na o ĩmwe ĩiyũrĩtio mũtu ũrĩa mũhinyu mũno ũtukanĩtio na maguta ũrĩ iruta rĩa mũtu, na thani ĩmwe nene ya thahabu ya ũritũ wa cekeri 10 ĩiyũrĩtio ũbumba na gategwa kamwe na ndũrũme ĩmwe na gatũrũme kamwe ka mwaka ũmwe nĩ ũndũ wa iruta rĩa njino, na thenge ĩmwe ya igongona rĩa kũhoroherio mehia, na ndegwa 2 na ndũrũme 5 na thenge 5 na tũtũrũme 5 twa mwaka ũmwe irutĩtwo irĩ igongona rĩa ũiguano. Ici nĩcio indo iria ciarutirwo nĩ Pegieli mũrũ wa Okirani. Mũthenya wa 12 Ihira mũrũ wa Enani mũtongoria wa andũ a Naftali nake akĩrehe maruta make. Indo iria arutire ciarĩ thani ĩmwe ya betha ya ũritũ wa cekeri 130 na bakũri ĩmwe ya betha ya kũminjaminjia ya ũritũ wa cekeri 70. Cierĩ kũringana na gĩthimo gĩa cekeri ya harĩa haamũre, na o ĩmwe ĩiyũrĩtio mũtu ũrĩa mũhinyu mũno ũtukanĩtio na maguta ũrĩ iruta rĩa mũtu, na thani ĩmwe nene ya thahabu ya ũritũ wa cekeri 10 ĩiyũrĩtio ũbumba na gategwa kamwe na ndũrũme 1 na gatũrũme kamwe ka mwaka ũmwe nĩ ũndũ wa iruta rĩa njino, na thenge 1 ya igongona rĩa kũhoroherio mehia, na ndegwa 2 na ndũrũme 5 na thenge 5 na tũtũrũme 5 twa mwaka ũmwe irutĩtwo irĩ igongona rĩa ũiguano. Ici nĩcio indo iria ciarutirwo nĩ Ahira mũrũ wa Enani. Maya nĩmo marĩ maruta ma atongoria a andũ a Isiraeli nĩ ũndũ wa kwamũrwo gwa kĩgongona rĩrĩa gĩitagĩrĩrio maguta. Ciarĩ thani cia betha 12 na bakũri cia betha cia kũminjaminjia 12 na thani nene cia bakũri 12. Thani o ĩmwe ya betha yarĩ na ũritũ wa cekeri 130 na bakũri o ĩmwe ya kũminjaminjĩria yarĩ na ũritũ wa cekeri 70. Thani cia betha ciothe ciarĩ na ũritũ wa cekeri 2,400 kũringana na gĩthimo gĩa cekeri ya harĩa haamũre. Thani ĩrĩa nene 12 cia thahabu ciyũrĩtio ũbumba ciarĩ na ũritũ wa cekeri 10 o ĩmwe kũringana na gĩthimo gĩa cekeri ya harĩa haamũre. Thani icio nene cia thahabu ciothe ciarĩ na ũritũ wa cekeri 120. Mũigana wothe wa nyamũ cia kũrutwo igongona rĩa njino warĩ tũtegwa 12 na ndũrũme 12 na tũtũrũme 12 twa mwaka ũmwe, hamwe na maruta macio ma mũtu. Thenge 12 ciarutĩtwo irĩ igongona rĩa kũhoroherio mehia. Mũigana wa nyamũ ciothe cia igongona rĩa ũiguano ciarĩ ndegwa 24 na ndũrũme 60 na thenge 60 na tũtũrũme 60 twa mwaka ũmwe. Macio nĩmo marĩ maruta ma kwamũrwo gwa kĩgongona thutha wa kĩarĩkia gũitĩrĩrio maguta. Rĩrĩa Musa atonyire hema ya gũtũnganwo kwaria na Jehova-rĩ, nĩaiguire mũgambo ũkĩmwarĩria kuma gatagatĩ ka makerubi marĩa marĩ igũrũ rĩa gĩtĩ gĩa tha, igũrũ rĩa ithandũkũ rĩa ũira, nake Jehova akĩmwarĩria. Amen, amen, amen. Jehova nĩaririe. Anĩkĩo wĩiguaga ũngĩaingĩrire thĩinĩ wa hema ĩyo wĩhĩtie maũndũ nĩ magũbuataga, tondũ kũu kwarĩ na riri wa Ngai, na thĩinĩ wa hema ĩyo Ngai nĩaragia. Na nĩkĩo ũngĩaingĩrire kũu wĩ mũrwaru, tarĩu ũguo tũrathomaga ũhoro wa mĩrimũ ya ngothi ndũĩ, hena ũrĩa athĩnjĩri Ngai meragwo meke, andũ acio nĩ mahonaga tondũ riri wa Ngai warĩ thĩinĩ wa hema ĩyo, na Ngai nĩaragĩria Musa, na Musa nĩatuĩte Ngai mũrata wake. Onawe mũthenya wa ũmũthĩ tua Ngai mũrata waku na wone Ngai nĩ mũrata mwega na ndatigaga mũndũ na ndaconorithagia mũndũ. Nginya mũthenya ũcio ũngĩ, bye bye.